Totigereire mundurume wira wake tiguo wahetwo mutumia. These people were given two different responsibilities. Na ngurikana Pastor James agituthomera atirira mutumia okire thi hindi iyo nirio merirwo thiei muciare muihurie thi. Batirira mundurume ari wiki eritwo kiugo oke mwetu rutagira mugundo uyu wira atena wikage atia na ni to discovery ati mundurume akoragwo ari muruti wa wira na at the same time akoragwo soldier. Nigetha nyingire deep horo ni ndenda kwaria ni kuhaya pastor uthomere 2 Timothy chapter 1 verse number 14. Verse number 14. First, meaning 2 Timothy. 2 Timothy, verse number 14. Menyagirira wega undu uria mwega waigirwo kuriwe uramatage. Ona ndenda verse yo tu haria guthirira utigane naho. Ugiteithagio ni Roho Mutheru uria uturaga thiini witu. Cokera ringi. Ona no nyende muri na Biblia githungwe hariri ngetha tuigue English. What does the English version say? Menyagirira wega undu uria mwega waigirwo kuriwe uramatage. Ugiteithagio ni Roho Mutheru uria uturaga thiini witu. Yes. Menyagirira wega undu uria mwega waigirwo thiini waku. Thank you Pastor Ikara. The English version. 2 Timothy chapter 1 verse number 14. That good thing which was committed to you, keep by the Holy Spirit who dwells in us. Thank you very much. Hemodo in a Bible I got deposit. You got deposited. That good thing deposited in you. Somebody with that word, can you give him the microphone? Guard the good deposit that was entrusted to you. Guard it with the help of the Holy Spirit who lives in us. Guard the good deposit. Biblia yage kowe kauga we hokeirwo. Ndagika ici nini denacio. Ndenda gutaura kana guguteithia ko guard. Na kira gatumire njuga tuongerera muthenya wa umuthi. It's because now haria heritwo rutagira mugundo uyu wira no ikaragie. I want to show you what was it. Neke kiu gia ikaragio. Hendira Ngai agutuire mundurume na agikumba we mundurume. In you he gave you a deposit. Neke ndimureka undu. No wana nyomba eno area wa office eno itu eno haha. Ndirangiragwo gutiri muthigari twandikite wa kurangira hau. Ona nyomba eno itu ndiri borithi. Gukoragwo mathai haha. Citindaga guku guo muthenya na no ukio ciake. Nehuraga getire muhana dicione mathai no reke inde muri ondu umwe riria mwaingira mirango eno muingiranagia na borithi. I don't know how they are getting me. Riu tarora iharia ti officer ha borithi. Are they armed? Magira kina matirare guku tuko na matirare guku ira tondu riu kumania na tha icio ne kwaingira good deposit. Nekio Bible auga guard the good deposit. Kiria kiratuma mundurume atuike useless thiini wa muturiro ria turi tondu kuruku mundu tukite watu na mundurume na ningumuthaitha athuri akoro na no njuria haha nyone na moko mundu rarera kana gakahi mundu na ihe gwake. You are bringing our boys. I'm telling you, I commit unto thee, brethren, that you have to guard the good deposit. Nyobere ndiramura ndirangiragwo na gutititaga borithi haria no reke inde mwire admin witu angikira muthenya umwe ake anjire mena ciamani wa mendereo na ciamani wa Gideon ati pastor bishop turenda guku gutuike bengi na ni twaritie na Barclays kana Equity ati nimego kombara nyomba eno ituike bengi na ni turi ni kuo ni we bengi niki
nekuo mamirioni mabia makoragwo iria ibankirwo na iria irareha mĩcara na iriku kuma muthenya ucio muthenya ũrĩa wabici gĩtuĩka bengi 24 hours nĩ ha entaitwo an armed policeman nĩ ũndũ wa the deposit, the good deposit inside there. Thĩna ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa mũndũrũme nĩ rĩrĩa aga kũmenya who he is, the position and the deposit in a man. Jakwĩrire mama manatiga nĩ hĩndĩ atumia maranjĩrĩirie kwĩyũkĩrĩria twakoma na nĩ mane tũkoragwo tũmahete rũtha. Nĩtwĩraga atumia biũ na rĩrĩa tũrathomithia semina ciao nĩ mũrĩ ũkaremwo semina cia atumia. Nĩtũmerega ũkĩona mũthuri nĩ akĩĩga ndũgakĩĩgani nake mũciĩ nĩ wora. I wish no Ngai nĩoĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma njererwo tondũ nĩngwendaga gũkuonithia ũrĩa atumia matekaga over position no nĩ njũĩ no ngũhutia ũrĩa mũtumia atekaga position nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũremwo nĩ kũ guard the good deposit. Mũndũrũme arĩkia kũmbwo nĩ Ngai depositirwo torĩa wonaga andũ a computer mascot makĩgũra computer ĩtarĩ kĩndũ makamĩkĩra packages iria marenda softwares na nĩ makũragia ũrenda kũhũthĩra na kĩ ũngĩmera nĩ editing makame program makamĩkĩra indo iria hũthĩkaga editing ũngĩmera nĩ ya media nĩ ya kũpeperusha magagwĩkĩrĩra kĩrĩa kĩbataraga thĩinĩ wa memerekia ũngĩmera nĩ ya kũina magagwĩkĩrĩra maũndũ marĩa ũngĩmera nĩ ya wabici ũngĩmera nĩ ya bengi nĩ moĩ what they want in that computer kĩrĩa ĩgwĩkwo nĩgetha function ta ũrĩa we ũrenda. Ngai nake nĩoĩ nĩkĩ areka na mũndũrũme nĩkĩo gĩatũmire wage kũhana mũtumia. Na ngũcokia thutha hanini nginya mwĩcirĩrie ngĩmwĩraga toka haha Ben mũndũrũme ũrĩa mbĩtwo kĩongo gĩake kĩhana ũũ gĩkorwo kĩgaĩtwo ũguo nĩ Ngai maita merĩ. Mwana ũyũ ũgakorwo wĩ kĩndũ twĩtaga left brain hemisphere na mwana ũyũ ũgakorwo wĩ right brain hemisphere. Nĩ mwanyita mwena ũyũ wa ũrĩo ũkaneneha wa ũrĩo ũkaneneha wa ũmotho ũkanyiha tondũ mwana wa kahĩĩ akinya wiki 16 nda ya nyina nginya wiki ya 23 gwĩ kĩndũ gĩtagwo hormonal birth. Maĩ marekagĩrĩrio maĩ hormono nĩ nyina kũu nda maingĩraga kĩongo kĩa mũndũrũme magathangithia brain icio no akĩanjia kũmbwo cikoragwo ciganaine during the formation. Kĩongo kĩu gĩathambio o rĩmwe hormonal birth ĩyo yathambia kongo gaka ka brain ka mwana ũyũ gagashrink na gagacenjia rangi nayo ene ka flourish haha gatagatĩ he tũmĩkiha tũingĩ mũno tũtagwo corpus callosum to thousands and thousands. Mwana akĩanjia kũform kĩongo tũkoragwo tũiganaine no rĩrĩa akagĩa na hormonal birth psychology yugaga tũkanyiha they decrease in number and in size. Onyite kigo kĩu they decrease in number and in size. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga mũndũrũme ndangĩhũthĩra hakiri cierĩ at the same time tondũ ndaracera yanyitithanĩtie nĩ ya decrease in number and in size. Na brain ya mwana ũyũ ĩkĩnyiha ĩno yomotho ĩkĩnyiha that is true yorĩo ĩkĩneneha ĩno yomotho yanyiha nĩwe hũthĩkaga na logistics ĩtagwo logical linear isolation ĩkanyiha kanyiha gatuĩka kahakiri kanini na gatuĩka nĩko ka logistics. Rĩrĩa wona mũndũrũme aikarĩte ũguo naona harĩa hagũthwo nĩgetha hĩndĩ nĩno nini nĩko ka logistics nĩkwetha nĩgũscan karascan nĩgetha nao harĩa arahũthĩra nayo ĩno yorĩo nĩyo ĩtagwo nyamũ ĩtagwo intuitive nĩyo ya emotions. Mũndũrũme gĩgatuĩka emotional
Taru no erwo undu ngituma arire thaa ici no akarira Thursday. Agiga scan gitumi na uria kurathire ecirie logistically oni undu ucio no agirire kuririrwo ariraga ne ino igigakinya ha ne wiki tondu mundurume brain scanning yake dage scan simultaneously na nikyo mundurume ekaga one thing at a time. Atumia gotiro ndo wekekaga oria kiongo kekefomekire nda nyina niguo ikaraga noguo niguo kore na hakiri ciake ciari ne ciganaine na tumekiha tutu tuothe ni tuiganaine niki atumia mahota go scan both brains at the same time no atheke akiriraga na nikyo mekaga kindu gitagwo multitasking no arute mawira mana rita rimwe ndemwiraga mutumia no ukore agithonga ngima ni araria ni araria na ni arongo na nikyo mahota gututoria we ongiaga ugi ona rame ha mahikanetie ndukana cire you can either mutumia no muhotire na nginya mutumia kwaga gutambura ne your achievement no tikuruta fujo nyumba no rume ona ngiyuria gicoko kia miti kia vita 10 ona mundu ta mwasi uyu inyuo ne mwe fifi arume arame hata oni mutigire bikira haha atongegwa moko-ini ma mutumia no wikaya ona wina hinya uriku haria handu hakinya ukoga nginya mamikoi koi hetu adana magikorwo jamaa coke mukiuma mona no gogo kaithagia mekune kanya mutamweni uguo kwa hiyo tuma mwangia kae. That is their strength. Kogo nduke mutoria na mau ni moi haria maringagira mundu no kauti mundu menio mutumia ni oikinya haria aforagira muthigari akaforwo ta imagine mundu raia muthigari ndukane cire bara ya tumia ukahotana na icoka kana arms acha na nikyo ndira muri ngumufundithia maundu maingi muno. So I came to tell you strength ya mundu medire hinya ini uyu acha icoka hatiri ona rumire mathinitio ni atumia ni andu mebia nyingi muno iguaga ure niwe wari bathi should oiguaga ikomia gaciari cio uyu manyumba maria wonaga mari moyo no anyitirwo ni kamutumia gatangihuria nyama ratiri tondu your strength ndire icoka ini ere thini wa the good deposit ere Ngai etire mundurume arikia gwita guthondeka mundurume ki computer kiu gitagwo mundurume agigikira software etagwo dominion. Do you know what that dominion ai tokiuga atia hihi nikumiliki kwa Kiswahili thini wage kuyo niki ona tikwe gwatira ni wathani ni control. By the way dominion ni kuneo control over everything. You are dominating. It is too unfortunate today men are dominated not by only women but even by the situations. Talk to me to dominated even the situations. Tamodramene gadhanino abaga kwehererio kiria ehokeirwo koimo capacity ya ku guard the treasure. Okay. Modramene anyitwa package. Okay, for example, Uhuru wa Kenyatta twarikia kuhotana kuria ni akehitithio muthenya ure hitithio ona ketutika kuhuthira Uhuru wa Kenyatta tuhudira magavana maria maroira wabici mararuta aria marari ho mbere arikia kuoya mihitwa uguo aranengeragwo the instrument of power either muhuri kana federa kana zero ya county kumania na hau oyo we haha akainuka kiagwere kaundu kamwe thigari ira irahuraga thuruti akihituka itingihura githie riu dominion ni yathie ngari icio cia county ndangeingira dominion ni yathie secretary wake no amurire bae muthe dominion ni yathie deposit is gone. Emuraga undu kamwe muthenya uria na ni mureroreire haha tondu arumene ngumuthaitha mamutigetikire guthiririkira o uguo muthenya uria Kibaki arari haha kunengera Uhuru ruhiu Uhuru wa Kenyatta wa thamaki President Kibaki niwe wokire ra kivikivi kono muririkane ngari cia President Uhuru itiari nduthi ona emwe okira tukari tunini tu. President Kibaki niwe wokire na musafara na moto kedia presidential akeigira kiwanja na niwe wari na bodyguard area itagwo sergeant at arm ire kona guo na mushifi uguo
igaruraga oritho tu yari na mundu gwitwo President Kibaki. President elect ana na kada ici tu cia kawaida o ici ici ciakwa no reke ngwire hindi rarekirie kuga ai atiriri ndurugame haha ico Kibaki haha Uhuru haha muthigari arungi haha riria Uhuru arekirie kwihita Kibaki akigaruruka kimune rohiu na constitution abire kimune constitution agaca kenyita rohiu rwa wathani riria muneire rohiu muthigari athamire uguo wewe inuka we kwenda sasa wewe ura weru Othaya Express Dominion has moved na riwo yoka kurangira the good deposit. Many men Dominion ni yathamire thutha wao egethie thutha wa atumia either moka kana muhiki kana life kana kwirigwo drunkardness jagiri laziness Dominion. 1, 2. Having power and influence over others. The meaning. Presiding. That is dictionary. Ruling. Interpretation. Governing. Controlling. Commanding. Ascendant. Supreme authoritative. Most influential. Most powerful. Superior. Eyo ni interpretation ya githungu. The meaning of the word. Ate toigwa ginya hena supreme. Malaga. No atigirira Malaga. Dominion, it mean control, govern, command, preside. Can I tell you something? Waku nyoba waku deni ni pastor waku. You are the priest of the house. Garo yanwe priest waku tinie. Koko wene wakira family yako kule redha makanitha kenywa, not me. Need to samana gene nyomoka ko. Yeah. Wene yokituma muka gwathi kanitha kana tagathie. Wene yokituma ciana cia kwithiage kanitha kana itigathie. You are the priest. Kwaja ti priest to the highest priest in the house. When we bank manager wa finance cia mushi, whether your wife is earning more than you earn, you have the dominion because God gave man dominion. No dominion in ethamaga if your tenure has lapsed. Eko hidari akuniri athira. No hidari mundu meregiro guthira ni gukua. Oya gitike guoke nakio. Iga haha. Beni karira gitike. Mundu meathanaga on the throne. Ino ni dominion. Dominion. Athanagira giteire. Na ke mutumia athanagira behind the throne. Mundu wathanagira on the throne. System yake ya wathani yetagwo authority. Command. Governance. Na kara wathanagira thutha wa giti ari o imwe to style of command wathani wake athanaga through influence. Mutumia urore haha oyo wegete-ini throne ni athanaga na kindu gitagwo authority and command. Oyo we behind the throne athanaga na influence. No akohehereire, no akwegekire, no akoigireire guoko, no aguthaithire, no agukisire, no akoheneirio riri. Arahuthira influence. Ona Samson yakomeirio nyondo, agikurukia gikomerio ciero, njuire githii ni influence. Tondu iyo ni strength ya mutumia. Influence. Na nikyo wagirira kurora even mutumia waku wa mburi aria meha mahikitie atumia ao. How influential is your wife? Mutumia no ako influence ugatigiro kirumine nyukwa. If you don't control her, no ako influence mutemegane na brother ciaku. Mutumia no ako influence brother yaku mutuire mwaranagiria mukiranire ginya tene. Mutumia no ako influence uthame nyumba, uthame kwanyu no tigege kuinuka. Mutumia no ako influence ume ginya kanitha. Mutumia no ako influence muthine. Na ngomwira oiga wama akora we haha no wathagwo ni mutumia wake up. Gutire mundu utathagwo na wona u. Andu kana henu ko mundu me utathagwo ni mutumia. Atumia ginya nie. Nego kwira hau. Atumia mathire arome mathire mucamania arome magana mana. Mucamanio toyo. Makero mundu othe owe ni athagwo ni moka arugame. Makirugama arome magana 389 omogitigo ikaire thi. Akiorio ne facilitator. Weri
urenda guthondeka we wiki ni otathagwo na mutumia tondu moro murugame warega kurugama akiuga nie kwanja ngwiritwo ona kwero kurugamwo ndikarugame ugura niwe muikarire niwe muthiru ithuothe haha hatire mundu rume ona omwe utari weka kaundu through influence ya mutumia gotire na wathani uria nie ndeganaga naguo ni wathani wa authority reke atumia mage dominion no matwathe through influence tondu authority ndiri control ndungi control authority ne kuga eheo gitio na etigirwo respect and fear na nikio wonaga thirikari ndiri itheru thirikari ihataraga kuheo indo igiri gwetigirwo na guteo tondu watia thirikari we sawa waga kumetigira gwetia gas kwenjera na kuohwo na ni ukuringwo taru hau hindi o tuma hau fara ikuhingitwo kabaraga kagetagwo climbing lane toka moka hingio nako gakaga kwa butterfly off igoro ya huruma tondu tukumite na mwana wa kuma na utaringi thigari iguthiaga kundu na probox cina uniform na imwe itari na iguthiaga kundu na probox ekora fara ne hingiti na reria mundu itinenda kumenya niki ciauma cieheria mahiga hacio raia ya kawaida gukinya ukera we mahiga mundu akagarura ngari akora no ari ona matinariria mundu itagwo authority koeheria makiria gakari ka maingira ngari thini ndogata ku control authority the control agwo no influence no control influence you can control. Are you hearing me? No wera mutumia waku not build there he handu mundu akinyaga kanyita mama uguo ukamuthinake kwa mamu wanyu to matiara nagerio karoga moguo ukere mamu wanyu mami ona mutumia wakwa na we ndogatuika mutumia wakwa uyu niwe gutura mutumia wakwa ukagaruruka kamuranya bra uyu ni mami we gutura we my wife nduri ndogatuika mami ndauga muheane iteo tondu mundu ari uri areka na ukamurana muno we uhe mutumia na no atoria no twina roma manyite gwoguo ni mutumia ogwa kero aita mamu wanyu ngui akauga ona ti iyo ni iria cia borithi mami ni iria cia birithi itaba for anyu nogo ona tie mwene nogo ta 700 nogo ta magana mogwanja ni ugathikwo ni urerageria you sister ko wa joyo gakinya gwake ugatigithanio ginya na ndwanu tondu ndurahota go control the amount of influence. Listen to me. Gitumike Efrahimu athia karute Isaka igongona terete Sara negutigira influence ndagathira nake aganyitire Isaka ogwo ere Sara mam nitwathie no yo ndukamuona ringi Ngai augite arugirwo gachoma kega kare kwa kome gatune angiamurire gatu gaka kahe gaku ona Ngai oigite angerirwo ciara waku mukarie na Ngai ucio Ngai ucio twikite ari age ciana ni Ngai uriku akatha ndirofu akaga kuora moyaga Ngai Ibrahimu no kurangi orire tiga mwana kirathimo kione kengioreire ha ndaririe ndeto icio nikio ndakurire muthenya omwe na handie kana mundu wa media ne kweheria atumi ogatigwo tare ona kiona kada ici cigukuira hikania riu meyuthie ne rajia kuhana mundu me dauhanaga na bia asa mundu auhanaga na position auhanaga na position mundu me dauhanaga na bia auhanaga na position aikoro approachaga atumia na kirio ramagurira tugathina kukongania maindo kirehagira mundu ni ukuguranga aikoro macamani na mundu muthe hwaini niwe orekera thimu credit rucio ni urihire nyumba ni wekiri atia mundu ona uriku mukigu no we ongitwira mburi ikwene taru ungiona ng'ombe njega gwakwa wende kugura kwa mundu wetwo William ri no ukage na mahuti na igwakwa nduri uragura ukage na mahuti nginya na bureni oe na keka ni we kwenderia number 2 wa menoreria gwakwa githe to thogora urahaicia ore ukagura ako mundu no wana na weiga goria kundu muigirira igarini ndurugame a position of a man authority command atumia aigina ne anakare me hamatare na atumia na thuri na matahikanitie ndirera atumia matiuhagwo na bia ungiuha mutumia na bia ne akorogwo yewe mundu mwana guku mutumia auhagwo ne mundu rume arona he is a man ona ukaga atumia to njarage na mwaga I just need a man hede maragwa a man ti mundu rume na guku mundu rume haha mundu rume ogere solution mundu rume ogere solution ya issues mundu rume ogere address issue he mundu mwe wenda kuhikania
akihora thimu na ni mutumia ethaga akihora thimu igithirong uria thimu thia kundu ikyo ni muiretu akimwira akimwita ritwa na kimwirito kimucokere kimwira tinie ucio rauga ni wrong number akimoria na wewe yo ora ha roiro ndakimurore etagwo na akoragwo roiro akimwira ni kindirigwa twararira akimwira ndirigwa ndi mundu very broken ona ndaramuria wewe yo muiretu ni kurira ararira kimwira what is it jero na kwa tuwe nguhuragira what is it muiretu akaja kumwira maundu ria guthite kimwira relax ucio ni undu muhuthu muno I'll help you to sort it out kimwira weha okato shamani akimwira ndingihota kuma I'm so broken aba ujirore ingika akimuhe counseling ya ndagika 15 thimo ina na makihoya akimwira no unyone rucio ni ndakena moyo ugutumitwo ni Ngai umuthi niwe muka todo he came in like a man dokire na wana no rimo aigure mutumia orarira agetuika a daddy todo every woman expect you to be a daddy no athikiriria tumia ndora mena tumia hana ciana you find your wife calling you daddy neguo ona meraka ciana thiwite daddy ginyo gitwa kuma daddy because you have commanded you have taken a position of a man a father na riu ni ndira guthaitha haha ni riri mundurume arusaga dominion arusaga authority riria tiga gutuika a man atuika a male atiga gutuika a man atuika a male mundu uyu koragwo behind the throne ni amenyaga uyu ti mundurume anymore ni male na male tuonanagira nayo riri akamenya ni weherera authority tondu watiga gutuika man watuika mundurume otuekaga male na male ne thiororokangaga etege kigatigo gigiki na no ne family na no ne life na gitege ya ku throne empty is vacuum kaide mureka undu ungegathie macako gutire bathi ugakora giteke ndereba kiri utheri no acio maikarire ti matereba ndereba ko ndo akinywa cai na mugate no hei mundu ciho cirutaga wira wa no uge mundu cio acoka kira gia namba igira agamicogia uguo agikaga steering uguo na kamiguthura karugamira hege koguo igacoko haria yu no mucire ni ndereba wanyu ndereba ndaruta orimu ndereba matiruta wira ucio aranyua soda hehu handu akiri wari na authority riria kurikinyirira ngari ni yaiyura ni ya nyahururu akoragwo haria ari ni conductor wake akamwira kama ento githani gitu gya kumira tuhure weru ukona nderevoka kimundu kiu kiuma honaga kiaro kiauma the gikajia gwethe ngiri utheri gikatha ngari ingitari mundu na ke ndereva aingira hatiri ndungi aingiraga kwanja no horiri ukona hinga murango pup karora icicio ona ukaigua kwa gucia keu inamia oyo ukaigua kona mwaumira kahora mwaumira na inyua cio o westradi karingo na baithano ka egakira ne korora to the destination todo mudra we hono we na dominion mecie meige gwete because ti Jennifer inayo ne marekereirie makonductor na seriously conductor athanaga na niwe ngari wathani muingine wa conductor nikyo ndimuri uti mundu tathagwo na mutumia wathani wa ngari muingine wa conductor not wa steering wira wake no shukisha kangemi ao kaingire to stage ukura akone handu maraiga mundu na ruonera kwa kanyangia agakinya kinyoguo akero tothie nego kinya handu aro ona rikini gukua marakura handu horu one thigari makarao magacomoka ucio ni goira wa conductor no ikangare ngiuma thutha riuke steering-ini
keu nĩ gĩkuũ. Reke matumia maikare marĩo makanga harĩa maigirwo nĩ Ngai. Reke maihũrie ngari. Reke maciare. Reke magũkinya-kinyagĩre through influence. Through influence. Rogama. Kũra. Rogama. Kua. Igathe. Good. Nayo mĩtino ya barabara nĩ yathi. Na no ĩgakinya. Na no mũgakinya. Mũciĩ ũrathwo nĩ mũtumia nĩ mwega na nĩ ũtũraga. No nĩ ta gũtwarithia ngari ya nuclear na ribathi kuma Nyamaki nginya Nyahururu. Ũguo. Na ribathi. Yo nĩ ĩgakinya. No ya kũra mande ĩgakinya mande ĩrĩa ĩngĩ ĩhũrange. Ĩtũrĩte magũrũ na pavement. Ĩgũthĩte nduthi. Ĩkinyĩte matunda ma mĩarĩro marĩa memĩkĩra ya bara. Na ĩna mũndũ ũmwe wĩthĩ mũno mũno ũrĩa ũkũmũraga ũka gwaku gwakwa nyorotha rũnga rĩu ũko ũguo ndĩngĩthiĩte rĩ. Come on, get back to your dominion. Tũtigie ũyũ uma mũtumia. Tũtikũigua na ũyũ. Ngai amũpackage amũheire authority. Akĩmwĩra rĩu ndakũnengera mũgũnda ũrutagĩre wĩra na ũikaragie. Na kĩrĩa gĩothe gĩkuo nĩ gĩaku. Akĩheo everything. I'm telling you, when you become a father, you cannot rore one in the dictionary, Oxford Dictionary or American University Dictionary. Father means what? Father, githiaga na mbere ne mwambĩrĩria. Fafa ne founder. Father is a founder. Father is a pioneers. Father is a pioneer. Taru President Jomo Kenyatta. Tomotaka the founding father. Founding father. President Uhuru tunamuita baba wa taifa. Father. Then you are you are the founder. You founded the mother and you have founded the children. You will find the mother. You found a home, a family. Now, what we call father, point number one is to be responsible. Men are the seed carriers. Na mudromia gaga koimenyera no atuke useless. Todi go kohitha odo omwe. Mofafai omwe wa jamba, mofafai na ndari ora mofafai athuri mudore. Mofafai omwe wa jamba ociarithagia mefafai eka ithatu. Omwe. Uhuru jaga pollen grains all over. No dokorogo we responsible. Hari oreri wa ciana icio. Nikyo mofafai ucio target fafa. Kĩrĩa gĩtũmaga ndũkaigua mũndũ akĩadresi ndume yake ta ithe wa mori ĩno atĩ ithe wa meni ũraigua ndume igĩtwo atĩ ĩno nĩ ithe wa meni ithe wa Victoria ndĩngĩtwo ũguo tondũ ti father ti responsible ndĩrĩ na male ndĩrĩ na dominion kũkorwo wĩ male atĩ haicia ndume ciothe ũkorwo nĩwe ndume haicia mori ciothe atumia othe gũkũ nĩ aku kahawa yothe ciana nĩ ciaku nĩ atĩ na nginya mũhaya mũhurũkĩte na arũme nĩguo ũticaga niĩ ciana reke ngwĩre aico kambere ndarigithathira ndĩ stand 7 nĩ mũndũ wa mbere kũhira ihu ndarĩ 7 kĩhĩ gĩakwa kĩmũkĩ UK nĩ ũguo ũranyona haha ndĩretwo guka atĩ hĩndĩ ĩyo nĩ kĩnyua warire niĩ ndĩretwo guka niĩ torire karire gakwa kambere karĩ ka mwaria ndĩ stand 3 karire kau kangĩrĩ kamũhĩndĩ kũndũ ndĩ form 2 University kinya arimũ arĩa mathire na ciana ndiwe na igana. Yani gũkĩrĩa arũme agũrũkia kwĩraga na rĩrĩa ndohetwo thigari ithatũ cia njera ndacitigire na ciana thigari niĩ ndiũkaga na mba njega nini noma niĩ ndĩ mũru mini mukari mini mukari tondũ arenda kuga nĩ mukari rĩu akaritũhiete mukari. That is to be useless. Gũtuĩka a man ndũrĩ ũkari wĩ naguo we ndũrĩ mũkari ati we wangwan wewe wangware you are not wangwan you are wangware todo mudrome to be responsible nirio abeaga name of the father gutuika male nduri na authority nduri na dominion na gũciarithia a female does not make you a father or a man gwĩraga mbũri kana kambere ciaraga na ndũrũme
na gakere ciaraga na ndrome gagatatu ciaraga na muri ucio wa mbere uguo kana kaburi gagatatu ithe ni brother yako Kuko guciara ti icio kono ha wita we mundu meto ni uciaraga na ni waciarithitira ni that does not mean you are a man, you are a male. No nyita haha rira watuika mundu meno wajia gwiciria na ko function ta wendi wa Ngai na kuhuthira brain ciaku kuciria maundu ku plan maundu tondu no waheo governance no waheo ku preside no waheo power to lead and to do all that pertains to that dominion. The way waku monene ne ko guard the good deposit. Rera ware mone kumenyerera kiu waheirwo na Biblia kugate menyagirira na kio kiu wihokeirwo maundu maria wihokeirwo wihokero gutuka mundurume uthomithie ciana wihokero gutuka mundurume wagogokira wihokero gutuka mundurume you can do anything as a man to make sure gwaku nikura kogoro kwa muci waku nikuraroro wagiro gutuka mundurume at you have the command ati wetana mutumia no etike wetana ciana no cietike no wita mwana atige reke inde mureka undu kamwe mucie ogethaka naguo muna tukaga useless especially ciana cianjia kuneneha ogegeta mwana waku akinyua soda kana cai okire oke akinyuaga umure toka ngania oke akinyua hau ni hetia rutha to nagire kumenya no wega atia authority ngitana na maundu mothe mati authority ngitana na maundu mothe mati. King's business. The Bible in the book of Esther says the king business requires haste. Ogegeta mutumia kwetekaga nego kadare kiore dereka you are not in authority. Ogegeta mwana kwire neke kana uigwe era we mwirere mamu wa oke uigwe mwana era nyina mami ni uretwo ni uyu kamenya uyu no undu mwana andu awira aria meko mwana ngegatomwo ne mamu wa wagwite oka kwira we ni uretwo ni mami uguo ria ni nyina we ukamenya ni kiani abwe na moyo nimo maundu maria mundu abagia korora ugite grip bugi ikirekia muriha a seat. Are you in authority? Are you in control? No igira nyumba maundu maria megwikagwo marugamio no igira nyumba makiona nyonaga thuri ringi ate mundu igira gwake na twarana na thuri tugatwarana na gicuki uguo tukaigira gwake ma tugakora mutumia na ciana meroreire kibindi uguo mona matingihugura makaro makona no hingura makoko ani daddy othe no attention tita mundu oka wote wamerudi kwa TV yenda nginya kwendio said it the following day umana yo ebuti said it you must take the authority. Tarugithe gutirathirwo igotira supreme neke kiratunya no dominion ndire itharu president ndagerekethi na ke mundu yo opposition ndaretekira ndara imagine akiaga guthie authority ini kurus dominion ndikahoro thurutia kemera kimwe ndigakagua God of honor na hari dominion authority power ogegeria gukiria mutwe Ngai ndemwira mwana igua andu makuite kuma hende ya Kenyatta kaigua ng'anio ni andu emuku ngioniro kondo emuku ngioniro ko authority uthamaki nduri itheru ona wa chairman wa munada tigo wa thuri tu nyonete matari na wira na uthamaki wao ona guku priesthood. I wonder why men are not serious with your dominion. Ate no igire tha ithatu petika gwaku nyumba na ke your daughter aigire inya na nuthu omuriu hau ne hari na ithe hena ithe kana hatire ate no igire gwaku tha inya mutumia waku keithana na nuthu omuriu na kora mauma kamucamanio na fellow women te mauma na girls talk tathikiriria inde mwere hariti kumuthukia ndira muthukia to hatire mwana haha mundu na wathani wake na handu hakinyaga nie ngauga hau ti mwathani wa ugane ni ona Paulo ndauga gogu na hau ti mwathani wa igane na niona ni hau ne ndauga na ti Ngai waria ona ti roho ni gitahi wa ndrokasi
nie ndaingira nyumba gwakwa gutire mundu kwirutha kuingira thutha wa authority mirango cio hingo kana ni nyina kana ni mwana o hau ari Ngai aramuhe kihuruko gitathiraga na utheri wa hingo ciothe umutheragia no ngorirwo ndakinya muthenya kana ndakinya gutari utuku uria ukiraga wa thaa 3 na kuu na nĩ ngũkorwo ndĩ mbere yo ndĩ aware eko na nĩ kĩareka na ciana ciko na nĩ kĩgũthiĩte gwĩka tondũ magĩkorwo trip ya cukuru I must na nĩ gũgĩgakinya nĩ gũgũthiĩ tũkwari no gũthiĩ trip ũtoĩ ciana no ci-invite kwarata ũtoĩ ciana itirĩ kuo kaĩ kũhonoka arĩ gũkĩga thuri ene ndĩmwĩre kĩndũ kĩmwe na hono athuri arĩa maroretio kanitha nĩ waikarĩre mũno nĩ aka tondũ mũkaguo nĩgetha gũtoria mbire gũkwĩra ũhonoke na nikiona gathuri makireka kuhonoka tondu athuri ingi mahonoka ne gukega makigaga tiga ne JJ GITAHI wa Dorcas wokiriria kimero na muri ahonoku dominion ndithiete be a man in the house mundu ni aguthukagira kindu guo nyumba guo ukamenya ndwaragirio mucini kugeire ngoma matira koigwa ukaguthukira soda ya shuba no karora haria iteguthukia kindu ukamihuri uthingo kauga na ndigo chauru ikahura mu shuba igakwega sharika mai ona tushupa ikaira nyumba uyu agacomokera uri ungi haha utuko nini kamwatu ireke no njuraga hapana no ndiramenya hatire handu guikitio ndu ingigutha mwana kana one ngithukia indo ciaku tono we ucoka ugure nini ndirikana henda ikarire thi uguo nyumba gwakwa ngireirwo aruvinie mwana iri kindekete ndariona kashifa nganyitwo na kashifa na rwo matiaga kashifa koja mundu uragwetha ona kiroraga meidi uguo na maitho tu ukonwo ane kurora wa muroro uguo agithii ukagwa tora muno tora pio ese ndirona hari ororete ndoke murora mutwe kana maguru ndari kiga kingi nikio rarora hau ukauga riu na nduma no horo Masirete miaka mingi bwana Richard. Ndio kĩngĩtũire the family counselor. Kuma twehambe miaka mingi. Andũ manarehana wabici gwakwa bara ati tondu muthuri na ararorire me. Na tindekete ũndũ kũrora ũguo. Nikio ndakũrora me matiagaga kĩ? Kashifa. Rĩu niĩ ndakĩrona kashifa ya mũthemba mũna. Ngĩkirĩrwo nyũmba piũ. Arvin nĩ kana kanini ka ũkuruma. Goka harĩ ni gakagĩrwo. Oka tiga nake. Mwana koyo. Yani nĩ ngomeirwo. Dirarerio midi darajareria kemona kariga ku kya my brother getirajareria sister mama yale ku dirajareria ntaka mushamani yoga ikaretwo girerwo ne everybody adomogwaja de pastor tukiriabe na tu mundu rajareria girigwo tiriri wiki ni athira andu amonaga ifeed ginya ndingiona news na ni gwakwa TV ni yakwa kile kindu ni giakwa ndathire ngiroro guo ngirora niki kiara ithi gite kundu ara hathara ingithukia kware thitofu ici emwe yari ngoro muno yari yakwa akihika ngorete nayo newe ngi twakigurite thutha ucio utiakinyite horo level ya gas ngiguthukira gathitofu kau gakuruka nini na tondu kena maguta na rutambi ngitengera na koguo ngiuga ikari kiguku ngihorithia kore wangoragera kisama Lakisama hau to stairs ni twambataga hara iguru ngihurithia karuthingo kare hau igiikũrũka na stairs ũguo yakanĩte rĩrĩmbũkĩte nĩ ndĩramenya na kura thiĩ ngĩcina kĩndũ yathiĩ baranda nja ikĩripũke gĩthambe icio ikĩhĩa rĩu makiuga na ona rĩu nĩ wacina gũkũni anga nĩwe ine rĩu ũrĩa wĩkaga ngĩmera nĩ mwaria kĩmwana kĩa my brother getagwo Maina kĩja kũnja rĩu mzee nĩkĩ atĩ rĩu nginya kũnyita mzee horera ngĩmwĩra ũguo nĩ mwanjia kwaria nĩ mwanjia radio dia gĩtio kuma kona kĩngĩ mra nyirangare ũkĩra hau kũrage ngĩgĩra Somali sword ngĩroga mogu rĩu bara ĩno ndĩgũkinyĩte ya kũruta rũhiũ no ndenda kũmeibia mamenye nĩ kũrĩ mũndũro rĩu nyirangare nginya radio dia gĩoka ngĩnyitwo rĩu nĩ kũhorerio na counseling ngĩcokagio na nyũmba ngĩragwo maũndũ ta mau nĩ makoragwo nĩ arũme bata no gwĩtĩkĩra no horere ngoro ithe wa Maina
muthuri ngwari neighbor yakwa pastor to kimemia giuka kinjiragia na thayo mundu wa Ngai ndukareke ngoro ethuke riu nani njuge it's okay no problem it's okay riu othe magikara moyo ni kuhorerio ndirahoreri nie ndire ndakirirwo ringi miaka 17 riu iyo mambo ikai ndukanarekererie muri wa uruo kuri ororete ugatuika kimuti mutangitema kimuti utakahota gote mwana oke muri uria mbere nyina oke muri uria mbere nyina oke tha ithatu ria mbere mwari oke ithatu ria mbere mathi uguo it will be another kingdom that you're not able to overthrow. I came to tell you, take over the dominion. Take over the dominion. This does not mean you cannot say sorry. This does not mean that wadigo tuweka ngoma nyoba wadigo tukamugoroki wadigo tuweka kindu kioru. Let me tell you something. Nadika na hogorekeria toriona na hindi ingi. Any leader, any father, emothio mau. Ara mandikaga mandike. Ara manyita na mutwe manyite. Moniro thiini wa ibuku ya Ezekiel. Mothio maigana? Mana. Uthio wa mbere ni uthio wa mundu. That is when modo means kindness. Kindness. Lero renda kuonania tha ona we pastor, ando ego na ma pastor manyita na leaders ya me haha. Uthio wamo, that's when you are kind, showing mercy, empathy, kutuithania, kushokanereria andu, kuhoreria, ucio ni uthio wa mundu. Mundu ucio nari uthio witagwo wa nderi. Uthio wa nderi ni mwenderi thiini wa scripture. Erigithana na kurikira. When you are going deep in spiritualities. Hedo nira we muthuri nyumba, rekenya njoke hau ha mundu. Hedo nira mundu wito we mundu nyumba. You are a husband, you are a dad. Hedo nira nyitaga wife, kamura sweetheart. Hedo nira ginya ciana umagaraga nacio cinyitete moko, magakena tukona dadi, akona muri gakario kama hura gitegia thutha, mukaimira na ciana akora mutire gakario gathina wa TRM, ukamatiriti hedo we mundu, magakena tumeshindana na dadi, mugacuhana ciana, mugacuhana mama. Hedo na no mwikire tonyatha na totalitari open na mwimira na mama winywere mwena tonyatha tondu hau hatira hando haragirio korwo e muhonoku. Ano muthina murare kundu. Hedo we mundu, ginya ciana nicio dadi. Nego kinyaga hende ugatwika nderi hendira urenda kurikira riria mundu eraga ciana na mutumia ikarai ha tuhoe ukona uthio we no uthio wa nderi ni tuthii kanitha tuthii nyumba ya Ngai hendio mwe nderi sawa sawa. Uthio wa gatatu wetagwo uthio wa ndegwa, the face of an ox. Ndegwa yo kaine na ki gukururia mirau wira hendio ni raubuthura ciana kila mtu shabani ndaugo amami mangiathire handu arimie kibaro agure mburi oka nayo muciaraga muthuriwe na he mburi ngugureire haha tondo ngigire he mburi yakwa madenge ararire athuri acia tene ndenge ararire oka gakera muthuri ndakugurira mburi tathikiriria ngwire kiugo kia muico haha. Mutumia wakwa muthenya umwe ngihoya Ngai ngimura Ngai njokeria wathani wakwa, give me the dominion. Ndokerire nigetha njoke hari andi ngithie ngikomba ure rigwire ngimwira muthenya ungi ngithie ngikomba bengi ya cooperative 75,000 na neroni rwa kurugamirirwo na reri rita rakwa ria mbere. Andu acio magioka nyumba makiandika nginya ma TV makiandika indo cia nyumba nicio koratero. Ndio ndamwira gwitu ni twatahwo TV o mwana akionaga uguo igathie mwana akauga wacheni TV yetu iroretio ngari-ini tondu mundurume ni gwika maundu ka fulfill. That's a man. That's a man. Now, Gevigia wera wa producer. Getuka producer wa music River Road. Let me tell you. Lera doni de wera lita ya bere ogwenda raria 10,000. Na wera timomenyeku. Muthenya wa kere giraria kibao. Eni wende mwira ka undu Ngai ni heaga andu ke undu tangimenya tondu muiritu wakwa wetagwo wa Ngeci athiaga bengi maita meri ina day. Athia bengi tha ithatu kuiga cia hwaini na gathi tha 8 kuiga icio ingi. Nginya mani twa bengi akitoma na thingonie mbeca cirutu maga kunonga twendagia dawa. Darutira wera ucio 1 week ngiona na wera lucrative ngithie thibitari kuria mawe baruta wera. She's a paramedic. Ngitonya thibitari ararutaga wera ngiingira kwari tha 2 ngioria ndagitari we mwega uria wamwandikite ndagitari uria wari mwene thibitari nginjira ndi mwega ngimuria mutumia aku eku nginjira muci wakwa akijere hau thiini akiruta wira ngemura wakwa ikara muci wakwa rutage
Okay, ngĩingĩra hau arĩ na laboratory ndiũ nĩ kĩathimaga thakame cia ngĩhingũra ngĩmũra we. Andũ amuhonoku ndio mũtungatĩri wa oya arĩa mũthuri wakwa wa kanitha. Tondũ kũhonoka tigoke ngĩmũra nĩ tũthiĩ. Kĩnjĩra ngĩmũra ndauga nginya rĩu gũtirĩ wĩra ngĩra ndagĩtarĩ rĩ hoyo. Na ndirauma haitare mbia ciake. Rĩu mũtumia njĩkagio atĩ Ngai rĩu ndagũthũkĩria. Rĩu ũkĩra gũkũ gũthũkĩria. Ngĩmũra nĩgo. Ũranjĩra gũkũ ngĩmũra ndakwĩra nĩ gũthiĩ. Mutarane mathabu akonda na mbia tuike rĩrĩa ũkagĩra no rĩu nego gũthiĩ. Njũ hĩndĩ rĩu ndikĩmundume na mbia Ngai. Ona itarakĩaria mũno na ndĩragĩcũga nginya ũguo hau korido-inĩ. Njeterere ume tũthiĩ njũgage ũguo. Ndirĩ na mbia na nĩ cia wiki ĩyo. Mwaka ndũirehetwo gĩa kũrĩa. Akiuma arakarĩte tũkĩinũka. Ngĩmũra akĩnjĩra rĩu no akiria wĩra. Ngĩmwĩra cara ũcio nĩ ngũkuonia kũrĩa ũraroka. Ngĩmũrokia nduka-inĩ yakwa ngĩmũra kuma rĩu ikara hau. Akenina mweri-inĩ wĩra production ndarĩ andĩkwo rĩngĩ. She has been there. Araumire mawĩra ma na nowe ona rĩu nowe makoragwo na jamu nĩwe producer mũnene wa ibindi ciakwa. Na agĩcoka akĩambĩrĩria kambuni yake ya maguta nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩrĩa agĩrĩ nakĩo physics akĩrĩ na nyingĩ na kemu. Agĩgĩthiĩ akĩambĩrĩria maũndũ make ma maguta. No nĩ ni ndamũgĩrire kũrĩa akoragwo nĩgetha kuma hĩndĩ ĩyo take authority atĩ ndũkũhe irio rĩngĩ. Rĩu nĩ ndacoka gĩtĩ-inĩ. Rĩu nĩ niĩ ndĩ gĩtĩ-inĩ. Ta gũtirĩ kĩndũ kĩheho he mũndũrũme to gĩteithio nĩ mũtumia. Ndũngĩtwĩra na gũkũ mũndũ ndaragia. No heho ayo na ndangĩkĩmũria kũ ndakagũithie mĩcanda. Na ngwĩre kaũndũ kamwe. Mũtumia mũndũrũme no ateithie mũtumia nginya agakua. No mũtumia ndangĩkũhe irio mĩeri ĩna. Aca nĩ manogaga. He data yakwa yabutirwo wĩra na yarĩ manager kwa Coca-Cola. Yabutirwo wĩra mũkamĩhe irio mĩeri 3 akĩmwandĩkĩra kanoti. Kĩmũra ndakũhe mweri ũmwe wakwa ũtarĩ wĩra. Niĩ ndikũhe mũndũ magima irio. Mweri ũgĩthira kandewe thiũrũrũkĩte industry kwa makambuni mothe ma industry gĩatha wĩra. Mũthenya harĩa mweri wathirĩire mũtumia ũcio arĩ true to her words. Mũndũ ũcio aikarire nyũmba nĩ ũraingĩra nyũmba yaku kaiguaga ba kwang echo to gũtirĩ kĩndũ. Ĩhana tarĩ hĩndĩ ũrenda gũkombora. Gũtirĩ kĩndũ ũrakinya ũguo kaigua kwang makinya maku. I came to tell you this morning. Guard the treasure. Guard the good deposit in you. Menyerera kĩu gĩtũmaga wĩtwo mũndũrũme. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ mũtũrĩre ũyũ tũrĩ. No tungata rĩu twehere mwena ũrĩa hanini. You must prove yourself a man even in the church. Ũthiũ wa kana tũtihutĩtie. Ũthiũ wa kana tũkũhutĩtie wa ndegwa. Ndauga nĩ kũruta wĩra. Ruta wĩra na waruta wĩra mũũrute nginya nyũmba-inĩ ya Ngai. Tigai kũrekereria atumia ma take over everything in your life. Atwathi mũcemani wa mũnanda atumia 500 arũme 10. Mũcemani wa cukuru atumia 500 arũme 8. Mathiko-inĩ atumia 400 arũme 20. Nginya mathiko. Wathi ũhiki atumia 300 arũme 7. Where are you guys? Where are you? Niki gĩatũma mweherere the good deposit. Gĩtĩ kĩa ndereba mwatiga gĩũtheri nĩkĩ? Gĩgũgĩikarĩrwo nĩ andũ angĩ na ma control everything. Na nĩkĩo ndĩramwĩtire tondũ cira wa arũme ũgacirĩrwo kanitha mũtarĩ kuo. Thirikari cianyu igarũrwo. Cira wa arũme ũgacirĩrwo mohiki-inĩ mũtarĩ kuo. Cira wa arũme ũgacirĩrwo handũ andũ arĩa mehingĩire mũtarĩ kuo. Tondũ you don't go to meetings. You don't go out. Mwatwa semina mũtithiaga. Semina gĩtangathwo TV na ngakwenda ndagĩtarĩ ũrauma kũkũiyũraga atumia. Arũme nĩ ũndũ wa igo nĩkĩ tũreterwo. Tũmarauga makerani atĩa. Ũkai mũthomithio maũndũ ma ũciari. Ngĩndathiĩ gũthomithio gĩa gũciara. Njiarĩte Karanja, Njeri, Wambũi, Wambũgũ, Kĩragũ, Kĩgo. Nĩo mathomithĩtie. Ndigũthiĩ. Mwĩtĩo. Tarĩu kwĩ mĩrimũ ĩrwaraga arũme ĩno mũraigua ĩgĩtwo prostate cancer. Ũkĩrwo wakinyia mĩaka 40 thiaga kwĩ ndagĩtarĩ. O mwaka rita rĩmwe. Arũme matindaga kũigua ũguo. Tondũ kwenda gũthiĩ gwĩkwo testation, nĩ test a bit painful. Tondũ nĩ ndagĩtarĩ gwĩkĩra gloves na ehake maguta mangĩ mehame ta KY aingĩre kũndũ kwĩhona nĩ ekũingĩra mũno. Rĩu ndũkwenda ũguo. Ndũkwenda gũthiĩ kũrorwo. Nĩkĩo rĩrĩa ũrĩguthũkĩrwo nĩ mũrimũ no gũkua. Nĩkĩo wathi matũũra-inĩ mbĩrĩra nyingĩ nĩ cia thuri. Why men are dying every other time? Because you have not guarded the good deposit. You don't love yourself. You don't see your doctor. Atumia ikaraga na kĩhanira kwĩra ndathi kwĩra ndagĩtarĩ. Ndathi checking ndarĩ na clinic na ti mũrwaru. They are very proud of themselves. No way. Obirivita wokĩra ũguo igwe nĩ ũrakiki. Nĩũguo. Kahũra werũ. Waigua wĩ sawa kahũra werũ. Ona no kora mũndũ na gĩthukuru aimbire haha tene wamũria nĩ kakua. Kaumira oro ũguo no ndĩrorwo. Ndaugĩte nĩ ũkora mũndũ haha gĩoko-inĩ gĩthukuru kĩigana ũũ.
ukamune na ni ore warorwo ndagire to hatiratura ri no ndirorwo kina miaka iri githukuru kiu mutumia ndangikara nako ona gathundo guo na nikio thio gwaku nyumba aria mena atumia haha ukore tucuba twake twa ndawe no twa maguta maya twake twakonina thundo twakonina rinko tucuba ni ta murogi ta muganga tucuba not less than that wega utire ginya ona kamwe gaku to ginya kinyothi ni kwenjo. I'm finishing by saying this: love yourself. Take the fourth face. The fourth face is face of a lion. Uthio wa shiba ni guthio wa kana. Koguo ni muthio mana wa mundu wa nderi wa ndego na wa simba. Wa simba niguo wina authority. Riu we gwaku mucie we wathani-ini mwe guku kanitha menyaga coordinate the four faces. Naya ni moeni ni joy uguo. There is a time I'm like a lion, very bad, very untouchable. There is a time I'm so kind, hedo de modo, ko hedera turikere muno hedo de deri na ko hedera uga ni kazi. Ona rira toka kanitha yo sa eri dinyo ndaturaga haha ni mwene. Ndaigira uko kiroko, maana mimi naamini kufanya kazi hedo de ndegwa. Ona we alternate maundu maya magaruranie. Kemaru manire kemage na sequence. Ona gwa kunyomba tiga gutuika mundu forever ni uguikarirwo. Tiga gutuika simba forever ni uguthukia mucii. Tiga gutuika ndegwa forever ni ugutuika boring. Tiga gutuika nderi forever gutuika irrelevant. Balance. Gorekera kumwiro wa mwisho. Mundu meheke ndwerirwo in the deposit ya indo deposit thini wake ni erirwo dominate haria hothe ori ginya guko kanitha-ini dominate mucie dominate matura-ini dominate. Riu ndenda kumwira kumani na muthe athuri aria muthikiririe haha kanitha uyu ni wanyu ti wa atumia utukaga wa atumia to ni anyu. Kanitha uyu ti wa ciana utukaga wa ciana tondu ni wa maithe ni mafounder me haha ni mafather me haha. Ndigwicira he bata wanyu guthaithwo nigetha mwike initiate in a project. I think you should come forth. Ndirerire youth na ningumucokerera hunjia iyo na inywe injiri ogwo we wokire guku kigunika na he muthuri ungiagunike ogwo we oteithikite na he ungiateithike. Please ekai wira wa evangelism ongethie makanitha ma PCA na njoi mwana thie asha ni athuri na ithuri ndoku muno koraga ginya gethu wa muigai asha mena ta ya kama aga ya jama na ne asha give justice ogakora ne asha kanitha-ini kwao to ne maonire kanitha na nikio gutari kanitha murito ko ginya kuthikithio oguo ta wa PCA tondu koragwo onetwo ni athuri ndungirehe ndeto ciaku ciorimu kana ciaca ciorimu ni uguthie mugoga niguguthuka ndaguthaitha etekera kugwa etekera kwaga guikara haria mwisho wirorere atumia magika maundu ndamuthaitha nginya gwaku nyumba roraga gitikira uikaragira aikoro gite giaku nikio gikuhiririe murango wa bedroom he handu hena thina gitikia mundu meko gikuhiririe ha murango wa bedroom kana wa kuma hau ogwo ne kuga ndiguku ni undu wanyu. I'm dominating nie makaga muno rira itare gwakwa njira gukuhingo gukahingo nto cyo iguru na ndikuo nginya gate ni hinga gotha mugwanja ona nduraga negenaga ngamere menda kunjuragithia ati tondu we okire kuo riu okire sawa rekei atumia nginya guku kanitha mamenyage okire kuo nginya mekuria micemanio mauge hau hangitwa atigira thuri ni tugeri hare hekore mathuri mekuerera not atumia tinyu mugeragia ate haria harema ati ni ndebora maroka kurikia. That shows men are not in dominion. Arume ni mehereire ite ciao arume ingi haha maikaire the haha na atumia arĩa mena nyũmba nĩa mama oririe kũrio nginya woririo ni mama nĩ guoya hayo ndũrĩ wamenya gwĩka nda cio citigĩrĩte atumia biũ nginya mũtumia wĩkwĩra rĩu ambagia gũtheka te ikĩehera nĩ gwĩtigĩra wa dada ĩrĩu mwathani wa muoyo thaa ciakwa ciathira nĩkĩ to nĩ ciathira biũ na ciathira kĩa biũ na ciathira biũ completely hatiri rĩu no nyongereirwo nĩ maraga hatiri ndaika ciakwa nĩ ciathira. But I wanted to say this: muciĩ wa mũndũ wetagwo na Bari wathirire na mũkakĩhikio nĩ ũndũ wa na Bari gũtuĩka kĩrimũ non-committal attitude na mũndũ ũtarĩ ũndũ angĩka. Ngũmwĩra kiugo gĩkĩ nĩgetha njikare tondũ ndahota kwaga time. Nĩ atĩa kũngĩkinyĩrĩra atĩ we nĩ watiga gĩtĩ gĩaku biũ kĩa authority mũtumia oya maũndũ
atumia moya maundu even in the society, atumia moya of dominion in authority. Ati we kanitha no ukiro cereirwo mutumia okage thutha ni mwende mwire undu umwe. Anania ni mukorogo moya areirwo ni muka Safira no wa mo influence na njira njuru kemura to thatu tumenya na nithia group na tutire tu ana mukuru ugahe tunini ni undu wa group cia kona mami inyue ni moi na bari ndimwira kaundu na bari ni mundu rumio tamenyaga Daudi no Daudi atomana kwa nabari to namenya tere kora buru buri gwa nani kora the kiuga hera ndo kwa migate na irio to tumete wero ine nabari orije Daudi no yetini ndere ona gira ndo irio mau mokuria moima no muka. The wife perceived that David is king. David is a king. David is the king. Agiokira agetonga Daudi murume atekomenya agetonga arira Daudi hanene aturirie maru kemora mwathi wakwa reke oru ucio muthuri wakwa onjokerere tiga kotara mwathi wakwa tondu ekite gwe ndo warimu wake amwe hana oritwa ria kariwetagwo na bari ne kuga kerimu. Daudi ageshuka barathi kenyita mutumia ucio kimuoya na akamutumia ucio kitera migate na mai kiria muthuri etetie kiria Daudi etetie murume akarega. Ta imagine nyuni nyumuthukitie meshi yanyu when you allow gai ginya gai kwaria gwaku no aririe through wife ginya giko giatha gwaku no gikiro through wife atira no ikare the hau tumage mutumia muhothi arehe kana yo kidiri haria thutha. I'm telling you, you may think you are praying a king, but you are losing the grip. You are losing the war. Yes, let your wife be responsible. Let your kids be responsible. Tathio mothe ogwaji agutweka kochi gwaku. Era mama haisa gite igoro ogwo. Na muruta gucenjia thitima. Mundu mene akuaga mukagua kombo o wiki iyo. Yale maracenjia thitima cia bedroom. Ona utari muthike. Na nikafa mage ko hegete yokora watu weka ngingo. No tondu ginya girofu turiwonia mukagua we muoyo how to change. Nora we busy. Nora we muthomi wa magatheti. Nora we ndete mubira. Chelsea. Nora we muthomi Bible. But you have lost the grip. You are not a man. You are just a male. Tondu kemuhete ciana. Being a man is being your spirit. You are commanding the house. You are teaching your wife how to do things. It is too unfortunate. It is too unfortunate. At the TV na tumia matiwe gwakia. No yakanaga wakinya. It is too unfortunate at the kwa diro he gather easy. Toma mataka hutie mutu ni we ukakuruta. Ana we na safisha diro. Ono kimotigira hinya mutu wa gimogu na geoko. Oguo na geoko. Negatho ngihutio menye. Ni guthiro kana geoko gya kukirio hokirio modire nakio. Na gukurura sukari na bairo. Kindly ni oru muno ni oru ndamoko madi aterere kwa nabari gwathiriri oguo ne nabari kukiga ndaramenya ngai agioka ndamugwetere konge kwa narua mutumia omwe onire ndungata ya ngai egeraga hao gate ne Elija kana Elisha akera murume I have perceived ne menyete mundu ni mundu wa ngai etekera tumwakire nyumba na tuige oriri na tuige tawa ta imagine mutumia agekwira oguo taru akwira ni JJ ni nyonete mundu wa ngai peti kana mutumia kura kwira ni tumwakira kanyumba goko gwitu uthikereirio go na noe muthuri ucoka oigue kiria ambiriria nakio kuigwo kuo ni uriri na tuige uriri ene hau ni hoheragwo wairimu ni wona ndie tareni hau riu tuige uriri tucoke tuige kametha na tuige tawa gituge gya gucuria ta niki ta imagine kaundu kau mutumia ucio ainitiatire niho mwana wa waumire not muthuri wonete ni mutumia mutigeire atumia cioneki mutigeire atumia iroto mutigeire atumia kwaririo ni ngai for you ati ugakora muthuri ndari kanitha waciarirwo ni mutumia ugitwarwo Sunday school ugithomithio ni mutumia nathari ugithomithio ni mutumia rwa primary ugithomithio ni mutumia ukigimara ukihikia mutumia kanitha thiagirwo ni mutumia na ugathikwo ni pastor wa mutumia. You don't do anything about yourself. You will wake up now and occupy. Iteisho muikarine ne cianyu. Mundu meonaga gitike kanitha ne kiuneku Sunday ugoka na kingi. Cio tire sauti gokiuga na kanitha ucio ni urauneka ngaite muno. Niki urauga? Be a man ne goka na kingi Sunday.
na igwa ha bishop kana pastor wito abia help project yenayo. It is a work of a man. Goshoka na thutha kumuria ne ate tungiteithania pastor jigura wanirira na ndona ndo matina roga mwega. What can we do? That is men. Acio nio metagwo arume mehando. Hari utigani wa arume na atumia mehando. Omothe atumia nyuma ngioka hande mere marute ngiri matingiruta. Tondu ti ciao ne cianyu. Onora wena ciake no ari ukakuhoya rutha. Wagicokia njira reke ngorie gicokia wangoria uge reke ngorie muthe upeti kauge taguo waherio nditaguo wa mwasitaguo wa isakataguo wa mundu wothe kauga ni makauga bishop to he time tugoka sadi to mathi kuhoya rutha yene bia meho nditugo twitwo na kuruta rio mirandi mingi hatete matura ine ni undu ni atumia mathiaga nikio cukuru itakareka ni icengu to ni atumia mau mahona ti wena ijo mucamanio kwa tendetwo ni the wrong people, the wrong forum. Tondu no mathire makahoera uthora wathimitio ya tuanirwo no mathire makainform athuri na matinoka no kone athuri mau mahohoro cio ngithire hau darasa yagwa irowe ya gicagi ni atumia mathiago aka karabati ni rathire ni atumia me hau hoya amen mwitikirite ate kwaga guard the good deposit. Yada okiro mothe jane we go ko kanitha aire turemego kumakafiru. We have a man around us. We have a man because you prove to be a man, not a male. Watu kamero gukora mashako that other go kihutagia kila hadu. But when you become a man, everybody will feel there is a man around us. Atumia me ukanite marigwa there are men around us. Ya kora remember ukame ha mukora kama mugeka kiudu ginya atumia magacanga. Na ndauga ndirathi kondo ta hinde twerekete kuthina nyuki gona no mirone gari ta ithatha to ikumi cia rume. You feel good, you have men in the church. You have men in the church. Arume mo ikoreanira, arume mo igotheja. Arume moigo taru kende mwirana ndikimura mucamanio reke turi ikorwo ni oru muno wewe mundurume gukorwo ndowe even the primary duties ira mundurume amenyaga ndowe kunyita nyundo okuoma ona hurira mucumari ate your wife is far much better atoraga huragira gitanda gya ciana na cuba kiagoire ahura ona cuba egakua ate mutumia kuno ari peye kindu githoketa nyumba we ndowe turathire guthinja mburi handu muthuri arora ngethi kunyita kahiugo tuthece mundu rumerauga yendaga kuya na ini igekua uyu ni mundu riu uyu ka iyo kiri ngware ya view oka invite arume gwaku ari we ogeta arume gwaku ndogota guseti nginya thitima bedroom gwaku gwatura kuingiraga arume nginya bedroom gweka tondu tutari kuria turi tondu tarani di professionals and you having men in your bedroom atene mafudi things that you can do yourself but you have just relaxed. Nyudo do kunyita thondo kinyita kahio thinje kindu ona ngukuma mangenganaga nayo nginya magwage na ngukugwa kaka na mamathi nayo we hau rorete henie die ndetiniria kindu ona ndikihindi oragite kiura niki we dathi. Wow, thank you. Pigeni our Bishop makofi. Pigeni our Bishop makofi. Pigeni tena. Wow, we are really blessed. Na ihenya muno